Riera ria wonjoria bururi-ini rithiite na mbere na guthuka kumana na ihuhũkanio itarathira cia kiuteti, atongoria magithima na icoka na gutiga igithia ingi na guoya wa kuigithia. Nditimũrano ici cia kiuteti ciĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria wonjoria na ũigithia gwĩkururia na njĩra nene, aigithia makiuga ũteti ũyũ nĩ ũgwati harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Bũrũri-inĩ wonjoria nĩ ũkoretwo ũtagũthiĩ wega tondu thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri ũyũ affectagwo nĩ politics, koguo hĩndĩ ya siasa itarĩ njega ona wonjoria ndũkoragwo wĩ mwega. Aigithia na onjoria sector-inĩ ya mĩgũnda marauga agũri a ng'ũndũ mathiĩte na mbere na kũnyiha kumana na guoya wa gũgũikara atĩ ũteti wathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ. So if the government can come in through maybe some subsidy to help those who want to own home for the cost of cleaning to come down, because not everybody has the money to really own a home. That would much really help because if it was to go to around 5% and below, maybe in terms of interest rates, that credit will be accessible to many people, and for that matter they will be able to get money and construct homes and live a dignified life, unlike living in slums and other places that we don't want to talk about. Gũtharara kwa onjoria sector-inĩ ya mĩgũnda gũkĩte rĩrĩ waki wa nyũmba ũthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria agũri kuma nja wa bũrũri. Ingiuga thirikari consider stabilize maũndũ. I think ihinda rĩa ithurano tirĩ kinyu na rĩrĩa rĩarĩ ho nĩ rĩathirire. Ĩhota stabilize maũndũ nĩgetha gũkorwo na circulation ya mbeca. Njiguaga makiuga gũciarithia ũigithia na gũciarithia uchumi wa bũrũri mahengere kipaumbele ũndũ ũcio tondu rĩrĩa gwakorwo na maũndũ maingĩ andũ othe nĩ metigagĩra go invest. Tukidiscourage mũno tondu rĩu maũndũ marathiĩ tukaigua rĩu nĩ rĩrĩa mengia tũrorete nako na no twende thirikari tũmĩre atĩrĩrĩ tũrenda ku develop na gũkũra no tũrĩ hĩndĩ citu kũgagayo gũkũ mana nĩ mwĩkanĩrie njama nĩ mwĩkanĩrie atĩ no tũrenda ũtongoria maikara mĩaka ya wetano mekete mehere turehe andũ angĩ akaona mone wĩra no tũtikwenda kĩhuhũkanio kĩu. We need peace so that we can develop. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.